maya ni mamwe ma maria tukuharireirie thiini wa Kameme maturaini. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Mutongoria wa bururi William Ruto ni oritia Kenya matige gututhura ngahiha hari maundu maria mataiganeire namo na mahimbirie njira ya miario guku munini wake Rigathi Gachagua akiuria bunge ire maikiirie kura mutaratara wa watho wa kigina macunge muhera kuri aria mamathurire. Gikundi kinene kia mbeu njithi hari karia Gen Z kwiyumiria na njira nene kuonania unyitaniri wao kurire magurarire mirurungano-ini ya wa thibitari munene wa Kenyatta kuria maheanire thakame. Na arimi a macani na madirector aria maracagurirwo gukirira kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni ithurano cia macani iria ciatiririo makiuga mathiete hathara ya ciringi milioni 15. Orege mwireri mwende gakunyita ugeni thiini wa Kameme maturaini hwaini wa umuthi mahinda mangi mega no ni tuko tugigutwara mwe kwa mwe nginyagia kuria thingiraini wa iregi kuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto egukorwo akiariniria na andiki a mohoro kuma nyumba itiganite niguo kumurika mamwe ma maundu maria makoretwo makihanika makiria kiumia giki kirathirire. Kurigana na mbica icio reyonera mwiroreri mwende ni cia mutongo kana ni cia andiki a mohoro makihaririria uria maundu megukorwo ndagika itari kuraya ni gukorwo gikuguthukia kuu ni giikaro kiria gigukorwo kirehete hamwe nyumba itiganite cia mohoro undu mwana mutongoria wa bururi akiaririria kana akimurika maundu mamwe maria mahanikite makiria mirurungano iria koretwo igitongorio ni nyanake cia rika ria Gen Z. No mbere yo tucenjie nginya tucoke haha na ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni atanyitwo gutabania mucemanio na ikundi itiganite kiumia giukite niguo kwarira mitaratara ya gutwarithia bururi na mbere thutha wa guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2004. Maya meyumiritie hindi ya giikaro na atongoria a kanitha wa AIPCA thingiraini wa iregi atongoria a ndini ari ni hamwe na aria matanyitwo kunyita itemi thiini wa kamiti ya kibururi ya andu igana rimwe ire gukorwo igithiururuka bururi-ini kwaraniria na Kenya iguru rigie maundu ngurani maria mareyumiririe hindi ya mirurungano ya mbeu njithi. Mirurungano ya kiumia kihituku ya ikundi cia mbeu njithi ya gutetia mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2024 yatigire andu matanyihire 20 makwite na gucungiriria hathara itangitarika na riu ikundi ici no ciheanite mukana wa gwakiriria mirurungano eno kiumia giki riu magitetia mwathanire muru uria ukoretwo kuo President William Ruto riu akihinyiriria mwingi witheme kuingirania na ciiko cingicungiriria ngahiha. Msingi wangu wa uongozi vile mnajua ni kulete hii kabila zote waishi pamoja kwa amani. And that's why, Your Excellency, today people are living in peace, they are coexisting peacefully. Na tunataka tu kuwaelezea nyinyi serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza. Tuombee taifa letu la Kenya. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Anyitanire na etikia gikanithaini wa Lolgorian Pefa kaunti ya Narok, Ruto ni atariria hathara yumanite na mirurungano eno akiuria mwingi unyitanire niguo uhote kurehe mogaruruku. Sisi wote tumewekwa na Mwenyezi Mungu na amani ndio kitu muhimu. Ile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana tutazitatua na Kenya itasonga mbele. Ona gukiri uguo kurigana na mutongoria wa bururi nionanirie mwihoko wake wa gukorwo bururi ni urakinyukia makinya maria magirire akiuga ngarama ya muturire ni ikorokete kuma gicunje kia 98 nginya 4.6. We are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory,
and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Muthenya wa ira thirikari kugerera munene wa aruti wira thirikari-ini Felix Koskei niaroririe ikundi iria irarugamirira mbeu njithi, ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gatagati ka ikundi ingi, mamure andu 100 aria mekurugamirira ikundi ici miario-ini na thirikari hari kung'ethanira na mateta mao. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Gena kuo munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua niaranĩire kũmba kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria mawoni ma mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩgiĩ mateta mao makĩria ma kũregana na mĩathanĩre ya thirikari. Ũndũ ũgĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ oro ta ĩno. O kahinda-inĩ o kau Rigathi nĩoete mweke kũria ambunge arĩa maraikĩirie kura watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ya kũhĩtũkia macoke icigo-inĩ ciao cia ũmbunge na makorwo makihoya muhera kuri aria mamacagurire niguo makorwo makirekiwo mahote guthie na mbere na mawira mao, kuona aingi ao matirahota kwariria aikari a icigo iria mathuritwo. Bataru wa Mwangi na riboti ino. Igongona-inĩ rĩa mitharĩre rĩharĩrio kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Kaplong kaunti-inĩ ya Bomet rĩrĩa rĩrigĩrĩirie na ũteti makĩria wegemaini na kwaga kũiganĩra na thirikari ya Kenya Kwanza harĩ mbeũ njĩthĩ makĩria rika rĩa Gen Z. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua anĩra itua rĩake rĩa kũmba mũtaratara wa waranĩria gatagatĩ gake na mbeũ njĩthĩ aya. Hata mimi mwenyewe nimeuliza hiyo Gen Z iko kwa baba yangu hao wawili pia wa create forum because hawa ni wajuaji na hii maneno ya kuongea na vijana. Hata hii vijana na mimi nianze kuwasikiza so that I'm a better person, because we are saying these young children have knowledge na sisi tuko na experience. Inaitwa Gen Z, imetigiza mlima, sisi wote tumeachwa chini. Rais Deputy President peke yake ndiye ameachwa amesimama. Wale wote walikuwa na shidana na yeye kwa sauti, unauliza nani, wote tuko chini sasa. Agitetera itua rĩake Gachagua atarĩirie ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩra kũhe matũ mbeũ njĩthĩ, rĩu akiuga kwaga gũthikĩrĩrio kwao nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria bũrũri gũthingitha makĩria kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika from time to time, na ukisikia wanasema hii hapana bishara na hawa, wezi bishara na hawa watakufuta kazi. Hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be very peaceful. Kuona Gachagua akoretwo akĩruta mĩario ya gũkĩrĩra thirikari, rĩu atarĩirie atĩ ndagũtigithĩria harĩ kwaria kĩrĩa arauga nĩ ũma nginyagia kũrĩ President William Ruto, akiuga harĩ atongoria mamũkuhĩrĩirie mataramũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ makĩria rĩrĩa Kenya marĩ arakaru. President and I are good friends, we have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yote kuja katikati yetu, hatuwezi. Tukikula tukishiba tusitapikie wananchi ambaye hawaja kula chochote. Hiyo tu. Don't display arrogance and opulence to people who are struggling. Ogĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa President onania gwĩthamba moko ambunge a Kenya Kwanza arĩa manyitire mbaru mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, rĩu akĩmoria gũcũnga mũhera kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũramũkĩrĩra ũkiuga nĩ wamatirikire. Mjeni muongee na ile watu walichagua nyinyi, si ndio? Mkuje kama mumetereza, muombe msamaha kulingana na vile samo nimeendelea, si mtasemewa. Mimi hiyo maneno nimeondokea kwa sababu itaniletea shida bure. Waniambia hii wabunge sisi tulichagua, wewe kaka. Mimi najua nilikuwa nasema watu wasikize ground. Mlikuwa mkisikia nikisema? Mimi nilikuwa naambia waheshimiwa, mtu wasikize nini? Sasa rais na sisi wote tumesikiza ground. Mwena-inĩ wa wabunge aya nĩ mahoete ũrũmwe gwĩkĩrĩrwo nĩ atongoria othe na ikĩro ciothe cia thirikari, kuona ica ikuhĩ maũndũ mathiĩte macenjetie na kũgĩa gũcenjio na mĩathanĩre ya kũritũha na makĩria. There is no single day yenye hakunaga matatizo, lazima za zingine kuna shida. Mwirori mwende riboti nĩ ratunengereria mweke wa gũthũmũra ndagĩka nini ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ.